Oke atuonie na ciĩko atĩ maũndũ marĩa aratwĩrĩra rĩ, nĩ areka. If not so, we are going to be here and we are very much ready. But last year nĩ amwĩtire mo. But he didn't accomplish anything. He did not accomplish anything. Party ya kuga nĩ sawa, nĩ eheria finance bill rĩ, did they stop anything? They amended the same finance bill ĩrĩa yarĩ ho na makĩhetũkia mawatho marĩa mendaga kũhetũkia. So that shows you, in fact, rĩu macio nĩmo marakara marĩa Gen Z menao, menamo, tondũ ũratwĩra nĩ wagũithia finance bill and then ambunge arĩa me thutha waku na tũrona nĩ arĩa maragũsupport ya kuga yes sir nĩo maroka magatwĩra twekire ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Ona rĩmwe ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ matangĩka maũndũ mao na magĩkire handũ ha gũtũthirĩkia? Andũ aya onao nĩ marenda Gen Z maumĩre, yeah. Alright, mbica icio, mwĩroreri wa Kameme TV, ũramũkĩra nĩ ĩmwe kwa ĩmwe cia kũrĩa barabara-inĩ ya Thika. Hau gabere nĩ cikuonanĩtie ũrĩa ĩkĩhanĩte barabara ĩtarĩ na mĩhang'o oro na hanini. Kũrĩa kũraihu ngĩrĩrĩba-inĩ kũrĩa nĩ kũrakĩonekana tear gas no ciragĩthiĩ na mbere na gũgĩikio. Nĩ ta gũkiuga atĩ onakorwo hihi nĩ twagĩkorwo twakĩheo mũkana ũcio wa gũkĩonania kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ kũrakĩonekana no gũkĩrĩ na thigithigi irakĩyumĩria mwena ũcio. No tũkĩrona mwandĩki witũ mwena ũcio, Mwaura wa Gunya, nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtũteithia kũgĩa na ũtaũku wa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Acio nĩ mbeũ njĩthĩ, na ndĩragĩciria na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ marakuruhana na borithi barabara-inĩ ya Thika Road. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria gũkũ Nairobi cikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gatagatĩ ka wiki, ona nĩ ĩkoragwo nginya ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa jamu, nĩ tondũ andũ aingĩ mũno mũno nĩ mamĩhũthagĩra, tondũ nĩ tarĩo rĩingĩrĩro rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũka gũkũ Nairobi. Andũ arĩa maroka kũhũra biacara ciao gũkũ Nairobi kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, gũthiĩ ũguo nginya Nyĩrĩ, Nanyuki, Laikipia ũguo, kaunti icio ciothe. Ningĩ noyo rĩingĩrĩro rĩa kaunti iria cikĩrĩ rũgongo rwa bũrũri na gũkũ Garissa, gũthiĩ ũguo mĩena ya Thika. Rĩu ũgagĩkora atĩ ĩkĩrũgamĩte ũguo, hatirĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ ta gũkiuga atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrũgamĩte ya gĩbiacara mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩkĩrĩ mĩnini, no mĩhang'o mĩingĩ, na koguo no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa maũndũ magũgĩikara mũthia mũthia, nĩkĩ kĩrĩonekana gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ. Gũkũ mĩtambo-inĩ andũ no marakĩnjarĩria kana no maragĩtwarĩria, na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Johnson arauga atĩ freedom of expression nĩ ĩbatiĩ nĩ gũthingatwo, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũrahutia mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na koguo nĩ ũragĩbatara gũkorwo mũingĩ ũgĩkuruhanio na njĩra ya kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Waigoa Ann, asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, na arĩa angĩ othe makorwo matũtũmĩra ndũmĩrĩri ciao cia gũtũmenyithia ũrĩa meciria mao mahana megemainie na thirikari gũkorwo ĩkĩrũgamia ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mĩrũrũngano, na mũno mũno kũrĩa hihi kũrakĩonekana ta kwĩna ngũĩ. Ti atĩ nĩ watho tũrakiuna, no ningĩ nĩ kũrĩa kwĩna ngũĩ nĩkuo kwĩna gũkĩrĩ na thĩna. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Nyambura wa Mwangi kuma kũrĩa Nyandarua, Olkalau, nĩ Olkalau, na nĩ ũragĩtũteithia kũgĩa na mbica ya Gen Z mabangĩte atĩa maũndũ mao, mũthia mũthia kũrĩ ikara atĩa. Na nĩ tũkĩarangĩtie maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kũigua kaũndũ hihi ta rĩu ũmwe wa iteta rĩrĩa mwarĩ narĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Ũngĩrora mwaka ũcio ũmwe ũrĩa maũndũ matwarithio, ungumania na maũndũ marĩa meyumĩria, no uge hihi hena ikinya rĩtacũkĩtio, tondũ hihi nĩ mwagĩikirie iteta rĩu? Rĩu rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ tũngiuga rĩtacũkĩtio? Tondũ the same government, na nĩkĩo ũrona nginya development expenditure ĩ thĩ wa compare na recurrent expenditure. Hau recurrent expenditure nĩ ĩkoragwo na interest ya thirikari, and the good thing about now ni ati sisi kama Gen Z, we are woke and we know what we are dealing with. So the moment atĩ tũreciria atĩ ungumania nĩ ũthiĩte nĩ ũthiĩte na thĩ gũkĩra ũrĩa twa expect tũra expectaga rĩ, no I don't think tume achieve hiyo because the recurrent expenditure rĩ ya habari nĩ kuonania atĩrĩrĩ imprest ona mbeca iria president na mũnini wake na atongoria acio mamaumĩte thutha marahũthĩra gũkũ nja rĩ, ũrenda kũnjĩra mũcara wa tuge ta mũnini wa president witũ rĩ nĩ ũramwĩtĩkĩria gũthiĩ akĩheanaga mbeca icio araheana? Atĩ arathiĩ agoka okorwo nĩ kaunti ta ya Murang'a mũthenya ũmwe akahũthĩra ta let's say like 20 million in one day. Urenda kunjira ucio nĩ mbeca cia mũcara wake? So I think what the government is doing rĩu makinyĩte handũ magateanĩria ũhoro wa mũingĩ, matikwenda gwaka mabarabara, matikwenda gwaka macukuru, makoya mbeca icio marenda gũ campaign na mbeca iria marahũthĩra cia thirikari. Na nĩkĩo ũrona akina Kimani Ichung'wa, akina Oscar Sudi, mbeca iria marathiũrũrũka nacio gũkũ rĩ, rĩu tũkinyĩte handũ rĩu nĩ ta twĩ campaign mode. Maroya mbeca icio magathiĩ, mbeca icio nĩcio marathiĩ makarĩha nguni nacio, nguni ciũke ciataki andũ arĩa mararũĩra ihoto cia cia andũ. So ũhoro wa ungumania niĩ ndingiuga atĩ harĩ ũndũ ũcenjetie. In fact ona nĩ hĩndĩ rĩu wambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ, because where are they getting all this money to dish out? Where are they getting this money from? Nĩkĩ mbeca icio tũtarona igĩthiĩ gwaka macukuru? Ũrakora kũndũ ta Baringo ciana irathomera rungu rwa mũtĩ, no mũtongoria nĩ arauma hau agathiĩ akaheana 20 million kanitha. For what? I think mbeca icio maraheana nĩgetha monie public, nĩgetha ma campaign nacio. It is being used, our recurrent expenditure is being used as a campaign tool. Yeah. Alright, kaundu kangĩ ndonire mwatindĩkĩrĩria mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya ta rĩu kanitha gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ ateti, rĩngĩ kũhũra siasa, ũhoro wĩgiĩ mbeca ta icio cia ungumania. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ tuonete ningĩ thirikari na ateti makĩingĩra makanitha-inĩ na mbeca, nĩ haro ĩno mwatiganĩirie kana nĩ atĩa? Tũtirĩ twamĩtiganĩria and we thank God. Na na ũnjĩtĩkĩrie nyitithanie tondũ nĩ njiguire wagweta nĩ ũrekuruhania na DCP rĩ, ona atongoria a mũng'ethanĩro no tũmonaga makanitha-inĩ, koguo hihi wa mwega ũgĩcirwo rĩ, ũgĩcirwo ta wa mũru, nĩ haro mwatiganĩirie kana? Tũtirĩ twatiganĩria haro. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Oscar, waingĩra haro-inĩ rĩ, kũrĩ andũ ũgũbatithia na kũrĩ andũ magũtigwo mũrengo ũcio. By the way, thaa ici rũcinĩ niĩ ndamaka nyonete I think nĩ pastor, no ndinona kanya ga kwaranĩria nake ndĩmũrie, no kũmũgeithia ndamũgeithia high five, tuma nake maandamano, mũhunjia wĩna kara. So harĩ andũ me mwena witũ maratũ support. Na mũthenya wa Sunday ndathomire kanitha wa AIPC and I can tell you andũ acio matira support maũndũ marĩa marekĩka thirikari-inĩ. No tũbatithĩtie andũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia, tũreĩra nĩ wĩra wa Ngai tũraruta, tondũ kũrĩ makanitha matiganĩirie wĩra wa Ngai maka focus mũno na mbeca iria marona kuma gwĩ politicians. So as we continue creating awareness, civic education, nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩ ona ithuĩ nĩ tũrahunjĩria rĩu makanitha, na nĩ tũrona there is some kind of positivity. Andũ nĩ me woke thaa ici na nĩ marahota gũtigithũkania andũ aya ateti aya ona marehe mbia. Na ngwĩrire ũndũ ũmwe, mbeca ici kũitwo nĩ iraitwo, andũ nĩ mararĩa wega biũ na politicians nĩ mararehe mbeca kanitha. But I want you to know that ũndũ ũrĩa ũrahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, the misfortunes, ũrahutia ngoro cia andũ, na I can tell you ngoro cia andũ citirĩ hamwe na the current regime. Hau nĩ ndĩrenda hihi tũgĩe na ũtheri mũingaingĩ, tondũ nĩ tũiguĩte atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makiuga atĩrĩrĩ, njogu ndĩgathikwo na mũguongo wayo, ĩtiguo augĩte. Mũndũ akĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tawe thaa ici ũngĩreherwo mũguongo ũcio rĩ, nĩ ũkũũrĩa mbeca? Niĩ nĩ nguoya mbeca, no ngũroka njuge one term. Na ndona to ũtaganĩirie kana to ũraria na mĩthia ĩrĩ ya kanua. Gĩtũmi kĩratũma twĩre andũ mbeca cioka matikage gũcioya rĩ, biacara ciao nĩ ciahingwo mũthenya ũcio, andũ rĩngĩ nĩ makĩrwo meyumĩrie mathiĩ makone mũtongoria fulani, nĩ marwo raini nĩ maheo 500. Mũndũ ũcio nĩ ahingire biacara Okorwo nĩ mũndũ wa gũthiĩ kwendia matumbĩ ndanathiĩ kwendia. Na tondũ nĩ gwĩtanirwo mũcemanio rĩ, na ma destabilize itũra rĩgima rĩ, just go oya 500 no anga ũkũrarĩria ciana atĩ tondũ anga wĩ mwena anga wa mũng'ethanĩro, oya mbeca icio nocio ũngĩthondekire harĩa biacara-inĩ yaku ĩrĩa ĩhingirwo nĩgetha mũtongoria ũyũ akĩmobilizerwo andũ. Chukua hiyo pesa, gũrĩra ciana irio, no kura yaku rĩ, ũndũ ũrĩa tũrasisitiza nĩ kura yaku ndĩkanaume 500 waheo mũthenya ũcio. Yeah. Alright, hau ha kura rĩ, naho harĩ ona kĩũria kĩngĩ. Tondũ nĩ kũrariga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ aya rĩ, wa mbere nĩ makeyumĩria meyandĩkithie kana no kũrũrũngana mekũrũrũngana, na mũrahota atĩa kũmacokanĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa kũrerĩkana atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo magakorwo me determining factor ya ũrĩa ũkahota rĩ, actually ũndũ ũcio nĩ ũkeyumĩria? Well, Gen Z arĩa twĩ nao thaa ici rĩ, nĩ andũ athomu na nĩ maratũhũthĩria wĩra wa civic education, tondũ nĩ tũrathiĩ tũkagĩa na a real conversation, tũkerana atĩrĩrĩ, rĩu handũ haha twakinya rĩ, mũmenye to kumĩra tũraumĩra bara. Yes, twaumĩra rĩ, nĩ tũragĩka nĩ tũrakĩ gĩkandamiza andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ, no nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanecokere, let's have a real conversation. Na mobilization ĩrĩa ĩrekwo ya Gen Z nginya okorwo nĩ ta TikTok na X, the same thing, you will see the same thing recurring gwakinya nĩ ihinda rĩa kuoya ibandĩ. And I have promised you kura cia Gen Z no nginya tũkadeliver, because I'm so certain kĩndũ kĩrĩa kwĩ mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ waikia kura, but I'm so certain 2027 nĩ agathiĩ gũikia kura, because we don't want to see the repeat of what we are seeing right now. All right. Yeah. Nĩ ngatho mũno mũno Nyambura, na ihinda rĩtamwe kũraihu nĩ tũgũkoretwo twa kũhutĩria hanini ũguo mbica cia roundabout ya Globe, ndĩrĩ kũraihu mũno na harĩa tũrĩ, na ũrĩa maũndũ makĩhana, tondũ ĩyo nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa gũka mũndũ akĩingĩrĩte thĩinĩ wa taũni ya CBD, na ndiũĩ kana tũrĩ ona mbica icio Saimo kana kwĩna ũhotekeku wa gũciamũkĩra, no tũgũgĩkorwo tũgĩkũnengereria wona ciahota gũkorwo cigĩtũkinyĩra. Andũ nĩ aingĩ mũno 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 maratwarĩria mũno mũno mũno, na mũno makĩrongoreria na itua rĩa thirikari rĩa gũkorwo ya gũkorwo ĩgĩathana atĩ ũmemerekia wa mĩrũrũngano ndũgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa 33 na 34 kĩa watho wa ũmemerekia. No nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na kũmũrĩka maũndũ ũrĩa mahana gũkũ thĩinĩ wa studio ica ikuhĩ, wona twamba gũikĩrio oro hanini, nĩguo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Nyambura. Ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder.